Rĩrĩ kambĩini ya kũbũra njeki cioneki na iroto cia atumia na airĩtu ũtongoria-inĩ ithiĩte na mbere gwĩkĩrwo binya. Mũtumia wa mũnini wa president Ndagĩtarĩ Joyce Kithure orĩtie atumia kũiyũkia mĩeke ya ũtongoria ikĩro-inĩ itiganĩte amu ũtongoria wa mũtumia nĩ ũthii wa na mbere wa rũrĩrĩ. Empowering women is not an event, it is a continuous commitment. It is a movement that requires collaborations, policy and advocacy, mentorship and sustained investment. Ndagĩtarĩ Kithure augĩte nĩ mũira atĩ rĩrĩa mũtumia abeo mweke na areko kayũ gake kaiguo ebothaga na ngoro yothe gũtongoria. I have seen firsthand how transformative empowerment can be when girl is given access to education, mentorship, resources and opportunity. She does not just change her story. She changes the story of everyone around her. Ũtui wa matua, wĩyathi na kĩthomo nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa magwetetwo mangĩteithĩrĩria mũtumia kwĩyũkĩrĩria na kũmũbe mayũ ũtongoria-inĩ. Strategic interventions aimed in empowering women means giving them the right to live with dignity and to make decisions and to chase their dreams without fear. When you have a half of the members of your football team or basketball team who are not part of the game, you're doing a disservice to the whole team. So when women are not gainfully engaged in economic activities, you're disenfranchising your society. Atongoria aya marĩtie ũbĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga atumia arĩa mekĩte wega ikĩro-inĩ itiganĩte ũtongoria-inĩ rĩrĩa rĩũĩkaine ta First Ladies of Africa kana Flair. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.